Nĩ onjoria a mĩtumba mwena wa Gĩkomba makĩrũrũngana na kuga ciigana nĩ ciaigana nĩũndũ wa moritũ maingĩ marĩa makoretwo mamang'etheire kumana na kũrũgamio kwa ũgũri wa nguo cia mĩtumba mabũrũri-inĩ ma na nja. Sisi hatuna ubaya na serikali hii. Sasa yale mambo ambayo yametuleta hapa ni njaa. Vijana hawa wote mnaona hapa wamekosa kazi yao ya kubeba mizigo. Tunataka tuulize tu swali moja, korona inakujia wapi na kilo 30? Korona inakujia wapi na kilo 45? Onjoria aya maugĩte maratara hathara ya mamirioni ma mbeca kuma rĩrĩa mĩhang'o ya ũgũri wa nguo ici warũgamirio, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aingĩ matarĩ na mawĩra na ũguo gũcũngĩrĩria ciĩko cia wĩkinaĩ kũingĩha mwena ũyũ, kuona arĩa marakuaga mĩrigo matigĩtwo matarĩ na njĩra ingĩ cia kwĩmathĩra ũboco. Thousands of traders have been rendered jobless and others rendered destitute, notwithstanding the adverse effects caused by COVID-19. Tunataka tuambie Betty, tunakuja huko, tutakuja huko, afadhali tukufe tukikuja kwako kuliko tukufia hapa. Tunakuja huko, tunakuja huko ili mtupatie haki yetu. Thitoo imwe iria maigaga mĩrigo yao rĩu nĩ ihingĩtwo kuona gũtirĩ kĩndũ ona kĩ matigĩtwo nakĩo mangĩendia, na ũguo magakorwo na ũritũ mũnene wa kũrĩha nyũmba ici iria makomborete. Nĩ kũũru mũno, ta rĩu store-inĩ ndĩna mĩrigo ta ĩtatũ ĩna ĩrĩa njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩendia ihinda-inĩ rĩrĩ, na andũ aingĩ tũngĩrora nĩ tũrona nĩ mahingĩte, nĩ kũhinge. Anake aitũ nĩ mũrona maraikara o ũguo, maraindo no kũrũra maraikara maikaire o ũguo. Kwĩna ũritũ mũno na nĩ tũretigĩra ona hwainĩ tũkĩinũka ta mũthenya wa ira andũ nĩ maratunyangirwo mbeca na ibeti na thimũ. Gĩtũmi anake maratinda gũkũ maikaire ta kahinda ka mĩeri ĩrĩ. There is a lot of idleness in our young people. Tondũ nĩ tũrarĩha manyũmba na nyũmba ici imwe nĩ iremete kũrĩhĩka. Arĩa matũkomborithagia nyũmba nĩ aya, maratwĩtia mbeca, tũtirĩ mbia cia kũrĩha, rĩu ona kũrigwo tũrarigwo tũgũkĩrora nako. Ihoya rĩao nĩ thirikari ĩmetĩkĩrie kũrehe mĩrigo, makiuga nĩmeharĩirie kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yothe ĩkũheanwo. Wĩra witũ nĩ ũthũkĩte mũno, tũrokaga gũkũ gũtirĩ kĩndũ gĩa kwendia. Tũkwenda kwĩhoya mũtongoria wa bũrũri atũiguĩre tha, etĩkĩre mĩrigo yanjie gũka, mĩtaratara yothe ĩkĩrĩtwo nĩ tũgwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra nĩgetha wĩra witũ ũcokererie, tondũ gũkũ andũ aingĩ marutaga wĩra, kwĩna ithuĩ tũrehaga mĩrigo, kwĩna angĩ makuaga mĩrigo, kwĩna arĩa matumũragĩra nguo kũrĩa kĩanda. Andũ acio othe nĩ andũ aingĩ mũno marutaga wĩra, ona arĩa mendagia nja wa Nairobi nĩ aingĩ mũno. Mitumba haitaeneza corona, na watu wa mitumba wanajitegemea, wanafanya kazi kwa mikono yao. Kwa hivyo tunaomba hii ban itolewe, wananchi sisi tuendelee na kujitegemea. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.